Mwige wa itura area medhine kishigo ine kia ubuge kia maragwa homo the marokire kuhiga fara ya kuma kafati go dhie kigada inegi ya proto kumana na kire mugete makureto magika radu maine kwa hii dairaya one kurumerera wagi wa dhitima na iria shiokaga na madhitoka Kenya Power moke matudo odekere dhitima isiwega odustaga soka kutudubura rigi todo na maso kia fusi ikara amuda nyomwe ikahora nige maga okari adhuda wa wiki adu maikarete wiki matare dhitima maga sokia rege nige sikora lewe dhe otie tuet lewe adu ni makoreto make hurira ginya MP agi maka hurira MCA na matiokaga kututatera kumakura kwa Kenya Power Ene nyoba asia gukombora mwena ine wao maugite akombori ine marabiti ya gwithagathaga guthama nyoba ciao amu matirari no tugi wa komereria ndumari ri andu angi maremurikana utheri wa thitima ira murona haria ni yakwa mungiehera ha no yoneke hanini ira I haria na ina akombori makiria ma 50 na ina token 50 na othe ri marauga ni meguthama ni undu wa kwaga marahuriire thimu ira ndi gwa Kenya Revenue maranjira ni meguthama nyoba ne tondu nyoba isi tikoragwo thitima ugaka nyoba ugetagi igoti ni thirikari thitima gutire ugakiyuria atiriri ni wira uriku turarutithania na thirikari ino uguo ni ndurito muna ngaigua ruo ruingi muno tondu nima ni ira ndirahuri gwa Kenya Revenue na thini wa musiri wakwa ndiretio makirio ma griforte na griforte icio ndiretio musiri ni uraga guikarwo ni tondu wa thitima ona wi mwega uguo wi mwega ni uraga guikarwo ni tondu wa kwaga thitima uguo ndiraigua ruo ruingi muno tondu nyoba iria kiaga thitima thikiumia ta thiku imwe kana thiku igiri no ungitikira guthii gukombora nyumba aikarage thiini wa nyumba itari thitima na ni arari hamwe na nyumba makarega uguo makirega ri itura riri riothe ona nyumba ciakwa ihana ati iguikarwo nu itire na ikari tondu thitima tutionaga Oho aikaria ya maugete fiashara nyige iria wira urutagwo na thitima ni ciikiritwo kufuri guku atumia makiuga makoretwo makioha thabari ndaya guthii guthondekwo njuere ciao andu kuma ihinda riri ria covid 19 yahanika itora riri riria riagite gukorwo ri na thitima andu aria maigite mabiashara ma saron ma welding ma yothi ma matuka ni magite gukorwo magithukuma na riu muthenya o muthe andu a Kenya Power ni matuhakikicira ate ni matikurara guku itora ria brooms ritari na thitima na ni mekurehe transformer na mekurehe transformer igiri emweri ya gusafu area eno tondu area eno ni koretwo ina wingi wa andu central andu ni macetorete na njira nene na ni gukorwo igikirwe ngia hathini njira ya gatagati iria gukorwo gisafu itura riria ria kianda kinya kenyo thithia kabati na rora kinya ndu cia kora cinene tondu kinya tha ici ni njagite mbia iwe ndirakirigo thirikari iragituteithia na kinya tarigu ona ni urarora njwire yakwa ni sagi tondu ndingiona ha guthii gutamburukirio njwire kwoguo ri tutamburukagio njwire nigetha mutumia agithie smart riu ona tha ici ni murona ndoyaga kuruti ndakuruta tondu ndingiona ha gutamburukirio njwire yes Ona thengia wa mwige kulio uhigure farani maafitha Kenya Power matihana kuma hematu guku makihitana kuga meko higura fara wona mare herwa transformer ege odore ya usho gire ilie maafitha afurithi kuhudhira iruta maithori kuharagania kirende. Ona kuri uguo maafitha Kenya Power ni meranire gwikira transformer ingihonia matura maya na thitima guku magicakaya uishi wa thitima matura-ini maya. Shida ya hapa Methi Blooms imekuwa ni imesababishwa sana sana na illegal connections. Kuna laini nyingi sana zimejengwa hapa zenye si halali na hizo laini venye zimejengwa ni ndefu sana ziko na over distance. And also hapa tume experience shida ya vandalism ya transformers. Transformer ikiwekwa usiku inakuja inanyonywa mafuta ama hata transformer yenyewe inaibwa. Gukinyira mahinda ma guthiereraini turamenyithio ihinda riri aikaria matura maya ni macokeirio thitima. Girifotra Jara TV kuma kaunti ya Murang'a ni Kanyoro wa Wajiro.